Aikari a kaunti ya Kiambu maretikite ati spika wa bunge yao Stephen Ndisho arerekeire kuhagurwo ma MCA 65 magikira kirore mubango wa gutemania ndereti ya kumutamburukiria thitango ciake na itumi ingi cia kumuinukia kiumia-ini giki. No mucemanio-ini wa irio cia miaraho gatagati ka gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na gicunji kia ma MCA niguo garurite mirugamo miruru ya na hau kabere. Mucemanio uyu wa keheri-ini ona uri wa kugeria kurehe uiguithanio njukaniriro na njokanirio cia miario no ireyumiria kionereria kioriku wa miatuko iria irehetwo ni ndereti ino. No thutha wa kuhuna ma MCA maumirite na mururi mweru wa thayo na uiguano na aria ingi ni maiga mena confidence na speaker na koguo aya othe kana tugo twathikanira icimwa twarikanira twina confidence na speaker na koguo twetekera tutwarithie bunge itu na tucire maundu maria megi county tondu Wanjiku wa Kiambu ndakaria bara ithuĩ hingo twanyitana twaruta wĩra hamwe ũguo nĩguo tũbatie gũkorwo tũgĩka tondu no twende Kiambu county county ya president no twende ona ithuĩ gũkoragwo twĩkĩonereria kĩega gwĩ county iria ingĩ. Arĩa marendaga kũruta speaker ndaiguire mena andũ 32 na arĩa marenda speaker ona ũngĩrũmĩrĩra kũrĩa tondũ list ĩkĩrĩ kuo arĩa mena confidence na speaker nĩ hakuhĩ 60. No bunge-ini ya Kiambu gicunji kia ma MCA maria mehitite ati matigũthigana kiroto gia gutigithukania bunge na thirikari ya Kiambu undu uria maroiga ati ndũngĩhotekeka Ndisho egĩtĩ-inĩ mathiĩte na mbere na kwĩrwo makeni ati no nginya kihonia gia gutura gicario na ihenya turia kwahotekeka kana mathie na mbere na mubango wao. Na ithuĩ tũigo tũtirenda aikarire kũrĩa chair ni ahe the panel because we have 5 other MCAs who are the panel of the speakers panel ni marugamirire umuthi tusire no ye we don't have confidence with him. Roro itu assembly na assembly ni independent tutingegirio turo ningi tuingire mona wa corruption ni like ona mage ithuĩ tuyo watho wa rĩrĩ wa assembly you are independent institution we are not like the bed with Waititu. Who is Waititu? Yeah. No mucemanio-ini wa Mathaa Karundo speaker na mwahuri uraregana nake ni maiguithanirie uria mihango ya bunge igutabanio nginyagia riria bunge gathie rutha. Angikorwo murugamo mweru wa ma MCA maya ni undu mundu angitwara bengi no ta kuga ati Ndisho ena njumbe aria ingi mwena wake na aria mena mubango wa kumuhagura magirire gucoka metha-ini kwarira gitama giki weru. Waititu akiuga ati angikorwo mucoro wao ni gucaria utongoria wa bunge uria ungihota kumuhagura mubango uyu ndugukinyanira. Niyo ngode na mahitia ri hindi ndirinyitwo ta arume aria angi na thika gicokie kiuria ta arume aria angi na nditetere uria arume metetagira kai kwina thina ngiriguo guthia na mbere. Ithabu ria irore iria cina karani wa bunge ya Kiambu ni uira muiganu ati kurari na mubango wa kuinukia speaker Stephen Ndisho no anja ya kiuria kiria gitumite ma MCA ma Kiambu magarure meciria mao o rimwe niyo muikari wa Kiambu egutigwo agicaria. Ngiribotera Inooro TV ndicikaro-ini cia bunge ya Kiambu njitagwo Waweru wa Nyambura.